citiguaga na itieciragia, na haria ciaigirwo ni ene cio itithamaga. No we Ngai kigongona kiama ni uthia gikiro na gikiro kiria kingi. We wi Ngai wikaga maundu ma kugegania. Ngai cia mihianano no ithamirio, no ithamirwo nacio, no we wi kundu guothe na niwe mwene thi. Niwe mwene uhoti, niwe mwene hinya. Nikio twakuinamirira Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, na tuiga wi mutheru na wi mwihokeku. Ndehitha hari we Ngai kigongona kia matu-ini. Ndahitha kigongona giki moko-ini maku. Ndahitha thuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi moko-ini maku. Marithie umatungate na umamenyerere. Turithie maundu-ini mothe no tutungate no tumenyerere. Na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thaburi ithano muraini wa gatatu ikuga atiriri: Jehova, ngukuiguithia mugambo wakwa o rucini, uhoro wakwa ngugutagandairie kiroko, na njikaire ondorereirie. Riu tabarira ya mahoya ma rucini ihaha na murumo mweru. Umuthi ingikorwo ningithitio kigunyi no ingituma, no ingira thirugamirire wira ucio thiku ciganona. Andu aingi mangihewa unene wa mathaa meri manene ha gukira mwene wira. Riria wambiriria muthenya waku na mahoya ma rucini ni guguteithagia kugĩa na meciria mega na utauku. Na tondu ni urithana ni uhingagia maundu maria uguritie, ithuĩ tũĩ wĩ mutheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai utacenjagia, tũĩ wĩ Ngai utagarũrũkaga. Atwethi no marĩ noga na no marĩ huruka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rucini oroho makiria ni mabata muno tondu ucemanagia na Ngai mbere ya gucemania na mucukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mucukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesu agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Murata wa Ngai.
Mathayo 11 ikuga atiriri, nake Jesu agita arutwo ake 12 hakuhi nake, akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tabarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu, agituika maitho ma kuonera arutwo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga, magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petro agika atia, akigia na roho wa kwarahuka, akiuga ariu na ari ithe witu, ona ko ni muraigua tukiaria miaririe ya o mundu mwaririe wakwa, o mundu mwaririe wakwa uri, ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaa ithatu, kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingure, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingure, irabu-ini gutakire kuhingure. Mwathani Ngai witu arogocwo. Uyu wothe ni wira wa atomo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atomo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri, mutigathiage papa. Tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete, niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11, magithie makira Mwathani ithuĩ papa twahunjia kuu ndaimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithuĩ cigutua na igatwitigira, no ciathika ni ithuĩ niki? Ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera, ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu ndaimono ni ciathika ni inyuĩ, no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciahanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV. Murata wa Ngai giaga gia thi na ithuĩ na Ngai mutura moyo arokurathima. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria, uhoro mwega uri haha. Riu no twirorere karabisheni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie. Kuhoro makiria aranirire ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38, ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura moyo arokurathima. Riria turathaitha Ngai tukoragwo tukihuthira ciugo na nyimbo niguo kuheana mawoni maria mangikorwo mari maritu kuri ithuĩ. Aiwothi kuwa Ibrahimu ithe witũ tondũ wa thakame mũguo thikĩrĩria mũthĩnjĩri watũitĩrĩrie ũtugi wa thakame na maĩ. Iwe mũhoko wa ngoro yakwa ndũgakire lehiana aganu na mahĩtia thambia there
ũnjĩtĩkio rĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu nĩ kĩiyũrĩte ũthingu. Na nĩkĩo rĩu Theophilus TV mũrata wa Ngai tũrakũrehera tabarĩra ya mathaithana. Niĩ Sami Nene na niĩ Evans Karanja kana Efatha o kiumia nĩ tũrĩmũrehagĩra tabarĩra ya mathaithana gũkũ Theophilus TV. Nĩ twamũnyita ũgeni nĩgetha tũthaithage Ngai twĩ hamwe na Ngai na rĩtwa tũrathimaga. Amen, amen, amen. Nyitanagĩra na Sami Nene na Efatha o mũthenya wa kana wona ciada thaa 1 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai. Don't
Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũhui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Warĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ, ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Warĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ, ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
Arogoco mukiriega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi muriega na mwena thayo wa mwathani na mwena gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina thayo wa mwathani muthi nitwariaria hanini no Ngai witu no mwagiriru sabi ni ciagaga uciethaga ucinyitite rimwe na Ngai witu ni mutugi. Mwe karibu sana thiini wa mitambo-ini ya Theophilus TV murata wa Ngai, na mwe karibu sana thiini wa murata wa Ngai TV, na ni njui twi live na Ngai ni atuhotithitie gukorwo twi live muthenya wa umuthi, na Ngai witu ni mwihokeku. Ni thayo na gikeno cionekaga hari mwathani, ni kuiganira na gweterera ikoragwo na andu aria Ngai witu athurite na amurite. Uguo wi karibu sana tondu we ni ukiririirie ni wetereire na ndunakua ngoro na ndunehera mitambo-ini. Ngai akurathime muno muno na gwike wega. Rekei tuhoe nigetha tuingire thiini wa Jeremia 50 to tuticoka na thutha. Ngai ni ndagutia na Ngai ni ndakwambararia muno. Gutire Ngai ungi tawe na gutire hinya ungi ta waku na gutire thayo ungi ta waku. We wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga na wi Ngai uikarire giti gia tha na Ngai uikarire giti gia uthingu. Wi mwihokeku muno muriithi uri tha, wi mwihokeku muno mwene uhoti. Ithaa riri watuhe ni twiganira nirio, ithaa riri watuhe twiga wi Ngai, ni thengio ni gutwihokera ihinda riri. Ndagika iria tuguthoma kiugo giaku ni itwiganite, ndagika iria gutwitikirie tukorwo twi kigongona-ini giaku ni twagucokeria ngatho, ni tondu mahinda ni makunderu muno, mauru no maingi marathingata andu aria athingu, no we wi Ngai witu. Ni ndagutugiria muno muriithi uri tha, ni ndagutugiria muno mwene uhoti, ni ndagutugiria muno mwene hinya. Gutire Ngai ungi tawe na gutire uhoti ungi ta waku na gutire thayo ungi ta waku. Twiga wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga na wi Ngai uyuirwo ni tha na Ngai uyuirwo ni utugi. Ritwa riaku Ngai rirotugira, ritwa riaku mwathani rironeneha muno. Ndahoya utherie na unjiguirire tha na unyamure, no twamurire kigongona giki na unjiguirire tha wira-ini waku Ngai, nigetha hote kuhunjia kiugo giaku ngikararagia mihianano iria iri muhuro wa riua. Ni thengio muriithi uri tha, ni thengio Ngai mwene hinya. Ndakwambararia muno ni tondu wa wihokeku waku, ndakwambararia muno ni tondu wa tha ciaku, ndakwambararia muno ni tondu we niwe Ngai. Ndagika-ini no na ithaa riri ndaria kirathimo iguru ria athuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi. Ngai wakwa mwathani wakwa tutongoria riwe, tuirigire ariwe, tugitire ariwe. We niwe Ngai witu. Turi utungata-ini uria utuhete, turi wira-ini uria utuhete, na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, murata wa Ngai. Gatano gaka ga tariki 7 mweri wa 3 barabara ciothe irarora kuria Shiro nikuo Theophilus Church Njatha-ini igongona-ini ritu ria mahoya ma o mweri nimo monthly prayers. Nitwakwambararia muno mwathani uyu, nitukwanerera na nitukuheana ngoga yaku uria etarie na uria ehana.
muthenya uyu na uria ukoragwo uri mwamure tukanyitanira hamwe tugitongorio ni Bishop John Githiri tugicokeria Ngai ngatho ni undu wa uhoti gwata unene wake. Mahoya manyu ni maigue na Ngai ni amathikiriirie, ritwa ria Ngai witu rironeneha, na ni wega-ini no tugini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. We munyiti ugeni kuria tugakorwo tugithathaia Ngai na nyimbo. Tukimwambararia na kumugosha. Tuhoe Ngai twitikitie na mana roho. Ukorwo andu aku mena thayu ni ritwa riaku itheru, ni ritwa riaku riri hinya. Ni thengio ni tondu ni utuhotanire Ngai. Ona gwakorwo kigeranio kirio kuo mwathani, tuteithie kuhotana. Ndagika-ini ino na ithaa riri mwathani, ndaregana na mahinya na maroho mothe maku makusimu maria marituhagia wira wa andu aku, maroho maria matumagwo na maria metumaga na maria mari miri mehandite, ni ndamakararia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru, na makaria turutwo na maandiko ma Ngai uria mutura moyo. Riu tigai kuhahatiria Ngai, kuhiriria imomwo, tigai kuga ni tuiguite, ona guko kai mumuone, ukani mumuigue, ona ukai mumutaukwo ni uria ata ni uria atari. Bwana asifiwe sana. Kiugo kia Ngai kiugaga iguru riothe rigicaya rikiuga uiya wakwa i kai kuria thi kuri na haroi, kuona mucukaniriri wa ariu na ari aithe witu ni aharurukio kuo kai kuri na haroi. Na nigetha hakinye hau uririkane Saitani ni mangethanire na muraika Mikaeli. Saitani akiarahuka na araika ake, nake muraika Mikaeli akiarahuka na araika ake, bara ikigia matu-ini. Uguo Ngai witu ni mumbara, ndukana makio niki. Ririkana ni tariki 7 mweri wa 3 kuria Theophilus Church Jathaini Ngomongo kwambiriria thinashara cia rucini. Ni ugakinya tene. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Hallelujah. Muhana te ndungata cia Ngai, ariu na ari aithe witu, inyuĩ mwamuritwo na inyuĩ muthuritwo ni mwathani. Muhana te mwina thayu wa Ngai. Hallelujah. Ngai witu amurathime muno na mwike wega. Uhoro wa guthaitha Ngai na kuhoya Ngai ni undu uri bata na ni undu wa magegania muno, na nikio ndiraikara ngimwiraga tuthaithe Ngai na tuhoere ciana muno, makiria ciana iria cie boarding kana iria cie mathukuru tumahoere muno, tondu roho muru ni arahukiire ciana. Ndamuheire ni ira kana ni iyo uhoro wa my son kugona fikifiki, na ndithiete kumuona no ningugithie ningumucaria mothe ni emergency kuria mehithaga ithuĩ tutimenyaga ringi. No thutha ũcio ri thimu ikarumanĩrĩra cia ciana. Mwana wakwa ni agwa thukuru, ira ndirarĩ na thimu cia aciari 4, ciana ciao erĩ mainĩkĩte moko na erĩ makoinĩka magũrũ magĩthaka.
hilo silo jambo la kawaida, ila ndĩrareheirwo ciana citarĩ mathukuru cia secondary magwĩte na matiramenyeka kĩrĩa kĩramarũnda, cia primary ũkĩrai tũthaithane na tũcokerie Ngai witũ ngatho, tondũ kwĩna ruo rũtaramenyeka ũrĩa rũtariĩ na ũrĩa rũhana. Nĩtũkũbatara ariũ na arĩ ithe witũ ona tũrĩ mahoya-inĩ kũirigĩra rũciaro rwitũ, tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũngĩhũrĩrwo thimũ ĩmwe nĩ aciari tofauti. Thimũ nĩ ripoti nĩ ĩmwe no aciari nĩ aingĩ. Mwana wakwa eka oinĩka kũgũrũ, oinĩka kũgũrũ, oinĩka guoko, agwa, ambĩrĩria gũikia thari, ambĩrĩria gwĩka atĩa. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tũraikara tũguoyohetio thĩinĩ wa thĩna ya Ngai, no tigai kũguoyohio ariũ na arĩ ithe witũ. Ira he mũciari ũmwe aranjĩrire angĩona thimũ ya thukuru yatuĩkire ta ya mũndũ wĩ matatũ, one thimũ ya thukuru ũguo, na nĩ ũndũ wĩ thoni mũno na nĩ ũndũ wĩ ruo mũno, ambagĩrĩria braiding. One thimũ nĩ ya mwarimũ, tũraririe nake mathaa maingĩ mũno tũkĩhoya. Tondũ aranjĩrire rũgano rũrĩa agereirio nĩ ciana ciake 4, ũyũ wa mũthia nĩ amũgerithirie maita maingĩ, ationaga thimũ ya thukuru akamaka, akambĩrĩria braiding. Na ndĩramwĩrire nĩ kũrekereirio roho wa kũguoyohania, ndĩramwĩrire ũcio nĩ roho wa gũkũguoyohia. Tigai gũikara mũkĩmakaga ariũ na arĩ ithe witũ, inyuĩ mwamũrĩtwo na inyuĩ mũthurĩtwo. Ti kaingĩ rĩu thimũ ĩroka atĩ ngwenda gũgũkũgeithia, ona ngĩkorwo nĩ ngwendaga gũkũgeithia, nĩ ngwendaga gũkũgeithia njoke ngwĩre atĩrĩrĩ gũtirĩ na ũru no handũ hana hahĩngĩca na ũndũ mũna. Arahũkai, ndamwĩrire mũkĩruta icunjĩ cianyu cia 10 ikia ciana ciaku hau gĩcunjĩ-inĩ kĩu, mũkĩona tarĩ o mwario wa kawaida, mũkĩona tarĩ o msemo wa kawaida. Ngĩkwĩra wĩ mũciari ũkĩruta gĩcunjĩ gĩa 10 ona ũkĩruta maciaro ma mbere, na ngĩtarĩria wega mũno tũkĩambĩrĩria mwaka ũyũ, ngĩra aciari ũkĩruta first fruit rĩ, ta mĩrute rĩrĩ ihũa rĩa mwana waku. Ndiũĩ kana nĩ mwaiguire ũguo, ta mĩrute thiciarĩ reke tũcenjie hanini, nĩ first fruit tũraruta yes, no tũtaranĩrie ciana citũ ho, no tũhane tarĩ o kĩheo tũramagũrĩra, no matiũĩ. Tondũ wa ũru ũrĩa tũtungĩirie thĩ, na akorwo nĩ waiguire mũgambo ta ũcio ũndirikanie. Tigagai kũhũthia kiugo kana mũgambo ũrĩa ũroima kĩgongona-inĩ gĩkĩ kana ũrĩa ndĩraria.
Bwana asifiwe sana. Ngimuthaitha muno uhoro-ini wa first fruit, na ingi anyu magetheka, aingi anyu magikararia. Na niguo rugendo rwa matu-ini ruhana, niguo rugendo rwa matu-ini ruhana. Nyumba ĩno nĩguo ĩkoragwo ĩtariĩ, nyumba ya ũthamaki, nyumba ya ũthĩnjĩri. Nĩ kũrĩ mamĩkararagia, no nĩ kũrĩ maikaraga meyũĩte kuo. Tiga kwĩyũa kĩgongona-inĩ, tiga kwĩhitha kĩgongona-inĩ, tiga. Ngĩmwĩra ndungata cia Ngai, tũkĩruta first fruit rĩ, rekei tũhana tarĩ ihũa tũrahe ciana citũ. No niĩ ndamenyaga nĩ igongona ũraruta, nĩ ndamenyaga nĩ kũhanda ndĩrahanda ciana cianyu mĩthingi-inĩ ya kĩgongona kĩa Ngai, kĩgongona-inĩ kĩna hinya wa Ũtatũ Mũtheru. No andũ aingĩ anyu makĩona ũguo tiguo. No ngakĩgoca Ngai tondũ ndũkoiga ndwerirwo, ndũkoiga nduonire na ndwaiguire. Nĩ waiguire, nĩ wonire, nĩ werirwo. Bwana asifiwe sana. Ngĩmwĩra gũgĩkinya mweri wa ĩtatũ, gatagatĩ-inĩ tũkorwo tũrũgamĩte mũno mwanya-inĩ nĩ tondũ wa ciana, nĩ tondũ wa magongona marĩa mathĩgĩrĩirio mweri ũyũ. Ngĩmũhe ũhoro wa ciana kũũra, ũhoro wa ciana gwĩka tũmaũndũ ũtaranyita, na ti kuuga atĩ ona niĩ ndirĩ affected. Si hata mimi ni mzazi, ndutaga wĩra ũrĩa ndĩramwĩra mũrute, na ingĩona wĩra ũrĩa ndĩraruta ona niĩ harĩ ciana ciakwa ndũkũingĩrana, ndingĩtinda ngĩkwĩra. No ingĩona nĩ ũkũingĩrana njĩra-inĩ cia Ngai, ngoragwo ndĩ wa mbere kũmwanĩrĩra, na ndimwanagĩrĩra ngatigwo na thutha, ndiĩtĩkagĩra. Ti kawaida thimũ ta 7, mwana nĩ oinĩka guoko, mwana nĩ oinĩka kũgũrũ, mwana nĩ agwa na bikibiki, mwana nĩ eka ũndũ mũna thukuru. Na ndagũrire matukanĩtio othe, arĩa me primary, arĩa me secondary, arĩa me college. Saitani e wĩra-inĩ, na tiga tũkĩhoete rĩ, githĩ damage ndĩngĩkĩrĩ nene ariũ na arĩ ithe witũ. Ta rekei ndĩmwĩre ũndũ ndĩrerire Ngai ira. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Ngai, mbegũ cia kũhanda nĩwe ũheanaga, na mũrĩmi nĩ akoragwo etereire, ahanda mbegũ nĩ arĩgetha. Twahanda mbegũ rĩ, iria tũrarĩma mĩgũnda-inĩ itũ rĩ, tũrĩrĩa na twaninĩrwo rũciaro. Ndĩrera Ngai ndeithia na nyanĩrĩre kanitha, rekei tũingĩhie mbegũ cia mahoya gũkĩra mbegũ cia waru. Rekei tũingĩhie mbegũ cia ũtungata gũkĩra mbegũ cia mbembe. Rekei mbegũ cia mahoya tũhande nyingĩ gũkĩra mbegũ cia kahũa na macani na indo iria mũrĩmaga. Githĩ mbegũ ndũheagwo kahanda nuthu ĩka?
wetereire maciaro na wetereire magetha. Githĩ mbegũ ndũheagwo ũkahanda waru, ũkahanda mbembe, ũkahanda mboco? Githĩ ndũikaraga wetereire nĩ ũrĩgetha? Ta ingĩgia mahoya, mbegũ cia mahoya harĩ ciana ciaku nĩgetha ũgethe moimĩrĩra mega. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ti mĩciĩ mĩingĩ ũmũthĩ ũyũ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ ĩtarĩ na maithori nĩ tondũ wa rũciaro. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha. Na ira wabici maithori marĩa mararĩ kuo nĩ ma ciana, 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 ciana nginya ũgacaya. Andũ maroima Girigiri, maroima Naikuru, maroima Sabezi, maroima Sultan Hamud. Mũndũ okĩte akuĩte kana gake ũguo. Mwana ũyũ wakwa nĩ atakĩtwo nĩ ndaimono thũku. Ngai witũ nĩ atũteithie. Noguo ndĩroiga andũ mena ũira, arĩa tũrarĩ na ũira kanitha-inĩ. Ona mũndũ okĩte na kana ũgeciria wareherwo rũgano rũhũthũ, ũgakora rũgano rũrĩa wareherwo nĩ rũritũ. Ona mwakĩingĩhia mbegũ cia macani na kahũa kũhanda rĩ, na mwamenyerera mĩgũnda rĩ, mũragetha mũrĩ ena mwaninĩrwo rũciaro nĩ Shaitani. Ngai witũ nĩatũiguĩrĩre tha. Nĩ mwagĩcagũra kũgũra maploti na gwaka manyũmba manene, no getha mũtikahande ciana cianyu igongona-inĩ na mũtikarute maruta marĩa magĩrĩire ma gũkũra marigithathi, ma kũrutĩra ciana magongona marĩa magĩrĩire. Ona mwaka nyũmba icio rĩ, mũgũikara nao. Ũrenda gũikara na mwana mũgũrũki, ewa mũirĩtu kana ewa mwanake? Arahũkai ahoi Ngai. Arahũkai. Mũtitigage gũteng'era rĩrĩa gũtukire na mũkoragwo mũhetwo ũhoro tene. Korwo ndikoragwo hutĩtie no ngamaka, ngarigwo Mwathani wahe ũnabii mũcerere ngũrĩithia kanitha waku atĩa? Warekererio nabii mũcerere kĩgongona-inĩ na kĩgongona ti gĩcerere. Ta reke ngwĩre ũndũ ũmwe, kĩgongona gĩa Theophilus Church ti gĩcerere, kĩ mahinda-inĩ marĩa gĩathĩrĩirio na gĩkũgocithia Ngai o ũguo gĩtariĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Tena ũmũthĩ twathigithwo haha na John wakwa, anga service ya ngari tironeka, anga gũtirĩ kamera. To Shaitani ndarenda kũigua mũgambo ũcio ũgĩgũkinyĩra rũcinĩ rũrũ. Na ti ũndũ uma na thĩna, kaũndũ kani gakoragwo nĩ mũhĩtanire, nĩ mũcereirwo tu. Na nĩkĩo ndĩmwĩraga mũgaikara mwĩiguĩte, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Mũrenda gũtwarana na mahinda marĩkũ? Mũrenda gũtwarana na mathaa marĩkũ? Mathaa meho ma gũtwarana namo, mahinda meho ma gũtwarana namo, no ciĩko rĩ nĩ iratwarana na ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Bwana asifiwe sana. Mũthenya wa Sunday hwaĩ-inĩ nĩndagĩire na ihoru, na ngĩgĩa na ihoru inene mũno. No ngĩra Ngai, aciari arĩa ndĩ nao kĩgongona-inĩ
arĩa mena ciana mathukuru, ndametiria mũrigo wa kũrũgama mwanya-inĩ na ciana ciao. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia. Nĩ mũiguĩte nĩ mwĩrĩtwo arahokai. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ongererai mathaa ma mahoya. Handai mbegũ cia mahoya na mũtikahande ndaganu. Mũgerie gũtumania ariũ na ithe witũ mbegũ cingaingĩhe cia mahoya. Kaba kũgetha mahoya gũkĩra kũgetha wonje, gũkĩra kũgetha gĩkuũ, gũkĩra kũgetha mũthiro. Hallelujah. Ndiũĩ kana nĩtũranyitanĩra. Ndiũĩ kana tũrĩ hamwe. Ila ndĩragĩire na mũciari ũngĩ ũrokĩte nĩ tondũ wa anake ake. Marorete kũninwo nĩ njohi, no nĩ anake agima na no ciana harĩ nyina. Ũkarora ũkona Saitani nĩ aiyĩte mĩciĩ mayo, handũ ha mĩaka ĩrĩa mũciari ũyũ nayo ahurũke ahang'ĩrwo nĩ ciana, nĩ kũgarũranĩtio nĩ mũciari ũrathiĩ na mbere na kũhang'ĩra ciana cia mĩaka 40, mĩaka 50. To nĩ anyuire nĩ akomire mũtaro, nĩ agire kũinũka, nĩ ateire mũka, na mũciari ũcio nĩ athirirwo nĩ hinya. Rĩrĩa batiĩ gũikara thĩ ahurũke, nĩguo arathigithwo nĩ rũciaro rwake. Bwana asifiwe sana. Tarora wone nginya your brothers ũrĩa agiaga mamu wanyu. Tarora wone your sister ũrĩa agiaga mamu wanyu. Nĩ rũciaro rwa mũndũ wa nja rwanangĩtwo nĩ ndamathia. Nĩ gũcokerwo rĩngĩ. Rekei tugerie ona kwandĩkaga text waruta gĩcunjĩ gĩa 10 kana sadaka, taranĩria ciana ciaku hau, ndũkamatige nja. Ciana ngiri iria Ngai augĩte nĩ egũtũkũmĩra rĩ, Saitani amenyire twairigĩire ũtonga, twairigĩire mboco itikarĩo nĩ mbũca, twairigĩire waru itigaciare makũgi, tũkĩriganĩrwo nĩ rũciaro. Ko taramenya nĩ ruo kwanangĩrwo rũciaro. Na nĩguo tũhoya tũkoiga Ngai nĩ egũkũma ciana ngĩ ciothe. Tiga kũriganĩrwo nĩ maciara ma nda yaku, tiga kũmatiga na thutha, tiga kũmatiga na thutha. Ũkani tũcire ariũ na arĩ ithe witũ. Rekei twaranĩrie. We ũirigagĩra ploti ciaku itikagĩa kombori. Mwathani githĩ twĩgire nĩ ũgakũma ciana ngĩ. Ndakũhoya ploti ici ciakwa itikagĩa aikari, itikagĩa kombori, na nĩ maikagĩa. No rũciaro rũrĩa ũrarĩmĩra rĩ,
ukariganirwo onaruo no rwanangwo ni Saitani. Nĩ twatigire ciana citũ nanja magongona-inĩ ma Ngai mũno. Mwathani ploti ĩno ya komboriega nĩ ngũmĩrutĩra gĩcunjĩ gĩa 10 ugĩte nĩ ũrĩkũmaga ciana ngina nĩguo Ngai agagĩkũma ũkaheo komboriega. Saitani akamenya wahoera maciringi nigetha moneke ruciaro rwa kuria maciringi macio rukanangwo. Njika nĩ mũranjigua. Bwana asifiwe sana. Mwathani ndagũcokeria ngatho. Ngari ici ciakwa itikone mĩtino. Nĩũĩ nĩ ndĩcirutagĩra gĩcunjĩ gĩa 10. Ona ngari ici nĩ ndĩcirutĩire gĩcunjĩ gĩa 10 ngĩcigũra. Ndiri ngari yakwa nĩ mũitarutĩire gĩcunjĩ gĩa 10. Arĩ ũngĩkua na ngari ĩyo rĩ, kana arĩa mangĩmanĩnji ngari ĩyo rĩ, ruciaro ruoka rutiga nja rukanangwo nĩ njohi na maũndũ maingĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na rĩkorwo twataũkwo nĩ ũrĩa Roho Mũtheru aroiga. Na rĩkorwo twataũkwo ithuĩ twĩna mũndũ wa gũtũtara, Roho Mũtheru wa Ngai. Ithuĩ twĩna mũndũ wa gũtũkũma na gũtwĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũĩ nĩ tũkũmĩirwo ciana angĩ nake Saitani akahuria ruciaro, akahuria nake akamaroria njohi-inĩ. Niĩ Ngai wakwa nĩ andathimĩte. Ngai nĩ andirikanĩte nyũmba ciakwa, no reke ngĩkwĩre ũndũ ũrĩa ũrandanga. Mwanake wakwa atũraga njohi-inĩ, mũirĩtu wakwa atũraga njohi-inĩ. Icio nĩcio cianangi iria ndĩrenda twĩre Ngai atũkũmĩre, cia njohi, cia ndawa cia kũrebia, cia mawaganu, mahiko cia rume kwa rume, ihiko cia tumia gwa tumia, igongona cia masturbation. Tũthaithe Ngai. Nĩ tũraigua inyuĩ mũngĩkoma nĩ kĩboko ingĩetha inyuĩ. Ndĩrĩ ti ihinda rĩa gũkoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Na angĩkorwo nĩ mũroinjigua rĩ, ugai ameni. Ugai ameni. Na tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na oho no tũranyitanĩra live mitambo ya mũrata wa Ngai TV. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ndĩrenda tũingĩre nawe thĩinĩ wa Jeremia 50. Ngai ndahitha scripture no moko-inĩ maku. He ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Njarĩrie kanitha waku mahinda maya ma ithirĩro. Niĩ nĩ ngwanĩrĩra. Nĩ ngũkania athamaki othe a thĩ, anene na itonga na thĩni, atongoria na atongorio, ndĩmere moime waganu-inĩ na matige ũhoi wa mĩhianano. Nĩ manyarirĩte ciana citũ na ũhoi wa mĩhianano. Ngai igua tha. Ngai tũtongorie. Ngai tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti.
Ngai tuiguirire tha nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, na rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ndehitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. He andũ aya ũtaũku wa mahinda marĩa tũrĩ na mbara iria irĩ kuo. Nĩ mbara iria wanaiyũrĩrĩria kanua gaka na ciugo na ngaciaria. Ingĩ igataũkĩka na ingĩ ikaga gũtaũkĩka. No wĩ Ngai. Tũtongorie maũndũ-inĩ mothe Mwathani tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma kiugo gĩaku. Ũtũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 50 kwambĩrĩria 1, na nĩ tũgũgĩthoma kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Kĩnjĩkĩre ũtheri haha nĩgetha ndige gũstrain mũno nĩ gũkũrora, nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere. Nĩ wega rũciũ nĩ Friday, nĩ mũthenya wa monthly prayers. Niĩ no ngũthaithe na no ngũrie na gĩtĩo kĩnene ũthiĩ an extra mile ya kũrũgama na mwana waku. O ũguo tu. Ona kana nĩ mwana wa your brother, kana nĩ ciana cia your brother, kana cia your sister, akorwo we ihinda rĩndũ kĩrathimĩtwo, igua ũiganĩire, we nĩwe mwana wa Ngai. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 50. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkoniĩ Babuloni, ona ĩkoniĩ bũrũri wa Akalidei, ĩrĩa aheanire ũhoro wayo na kanua ka Jeremia mũnabii. Bwana asifiwe sana. Atĩ ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkoniĩ Babuloni, ona ĩkoniĩ bũrũri wa Akalidei, ĩrĩa aheanire ũhoro wayo na kanua ka Jeremia mũnabii. Rĩu rĩ, ndũmĩrĩri ĩno ya Jehova ĩkoniĩ Babuloni rĩ nĩ ĩrĩkũ? Ĩno ĩkoniĩ bũrũri wa Akalidei rĩ nĩ ĩrĩkũ? Ndũmĩrĩri iria Jeremia heanaga rĩ ciakoragwo ciumĩte harĩ Ngai. Ngai nĩ kũhũthĩra ahũthagĩra kanua ka mũnabii Jeremia. Ngai nĩ kũhũthĩra ahũthagĩra kanua ka Jeremia. Na Jeremia nĩ ahũthĩrĩtwo na ndũmĩrĩri nyingĩ mũno cia Jehova, na igakinyĩrĩra mabũrũri, igakinyĩra nation ona ũmũthĩ. Ndiũĩ we ũrenda kanua gaku kahũthĩrwo na njĩra ĩrĩkũ. Nĩ mũĩ nĩ mũhetwo ihinda rĩa gũkira ki mũtekuga mbu. Ihinda rĩrĩ ũhetwo rĩa gũkira, girĩrĩria mbu ya rũciũ. Ũgirĩrĩria mbu ya rũciũ gwaku mũciĩ na rũciaro rwaku, tondũ nĩ ũhetwo ihinda rĩa kũhanda mahoya maingĩ gũkĩra mĩmera ĩrĩa ũhandaga. Nĩ ũhetwo ihinda rĩa gwĩkĩra rũirigo rwa ciana ciaku. Nĩ ũhetwo ihinda rĩa gwĩkĩra rũirigo ũtũũro-inĩ waku. Ndũkae kũriganĩrwo nĩ rũciaro rwa nda yaku.
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkoniĩ Babuloni, ona ĩkoniĩ bũrũri wa Akalidei, ĩrĩa aheanire ũhoro wayo na kanua ka Jeremia mũnabii. Babuloni na Akalidei rĩ, nĩ ũhoro ũrĩkũ marakinyĩrio nĩ mũnabii wa Ngai? Ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũiyũkĩtie ndũmĩrĩri cia Ngai, nĩ ũiguĩte ndũmĩrĩri cia Ngai, nĩ ũiguĩte mũgambo wa Jesũ mũrĩithi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Tareke ngwĩre ũrĩa ndũmĩrĩri icio itariĩ. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa chapter 2, tũthiĩ o kahora na tũtigateng'ere. Umbũranĩrai ũhoro harĩ ndũrĩrĩ, mũhunjanĩrie na mũhande kĩbebero. Nĩ ihinda rĩa kũhanda kĩbebero, ariũ na arĩ ithe witũ. Na mũhande kĩbebero, ũhunjanĩriei na mũtikaũhithe. Ugai atĩrĩ, Babuloni nĩ rĩgwatĩre, Beli nĩ njonorithie, nayo Merodaki ĩgatengemanio. Mĩhianano yarĩo ya kũhoywo nĩ mĩconorithie, nacio ngai ciarĩo cia mĩhianano igatengemanio. Iyo nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩ kanua-inĩ gakwa ũmũthĩ. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩrĩa tũrĩ nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Bwana Yesu asifiwe sana. Umbũranĩrai ũhoro harĩ ndũrĩrĩ. Inyuĩ mwamũrĩtwo umbũranĩrai. Mũhunjanĩrie na mũhande kĩbebero. Ũhunjanĩriei ũhoro, ũhunjanĩriei na mũtikaũhithe. Ndingĩũhitha. Ndikũhithĩrĩra ũhoro ũyũ. Na ndingĩaria ta nguoyohetio. Kiugo nĩ kĩratũkanĩrie ũhoro wa kũguoyohio. Mũtikaũhithe. Ugai atĩrĩ, Babuloni nĩ rĩgwatĩre. Rũciaro rwitũ nĩ rĩgwatĩre, ariũ na arĩ ithe witũ, arahũkai. Rũciaro rwitũ nĩ rũiyamaiyo nĩ ndamathia. Nĩ ihurĩtie rũciaro rwa mũndũ mũka nĩgetha rũnyarire. Arahũkai tũthaithe Ngai tũrega na rũciaro rwitũ. Tũrwathĩrĩrie kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti na kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Twathĩrĩrie rũciaro rwitũ ũhoti-inĩ wa Ngai. Twathĩrĩrie rũciaro rwitũ hinya-inĩ wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na kuma next week Ngai etĩkĩria nĩ tũgũthoma ũhoro wa marigithathi, nĩgetha tũkũre marigithathi hĩndĩ ĩngĩ. Na makũragwo nĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa Ngai amũrĩte mahinda-inĩ macio. Nĩndekaga andũ makamba magateng'era. Tondũ ndigũtangatha ũguo andũ othe megũteng'era marigithathi-inĩ. Nĩ mũkuona. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Umbũranĩrai ũhoro harĩ ndũrĩrĩ.
muhunjanirie na muhande kibebero, uhunjaniriei na mutikauhithe. Kiu nikio ndirenda ukururire, mutikauhithe, uhunjaniriei na mutikauhithe. Ugai atiri, Babuloni nirigwatire, Beli nijonorithie, nayo Merodaki igatengemanio. Mihianano yario ya kuhoyo ni miconorithie, nacio ngai ciario cia mihianano igatengemanio. Ngai ici tondu ni thiru hinya irenda kugwa, irenda itengemane na ruciaro rwa mundu wanja. No ithuĩ nĩ tũkũrega na ruciaro rwitũ, na twanĩrĩra na tuge nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ atũteithie, na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Ruciaro rwa mũndũ wanja nĩ rũconorithie, no ndĩrakorire nĩ ithuĩ arĩithi twĩna thĩna, tondu twaga kwirekereria roho-inĩ mutheru wa Ngai, tutitongorio maundu-inĩ marĩa mahithe. Tutitongorio maundu-inĩ marĩa mahithe, tutiiguũrĩrio maundu-inĩ marĩa mahithe. Na Ngai ndahithaga andũ ake ndundu, na niĩ Ngai ndahithĩte ndundu yothe, na nĩ ngũkwĩra ũguo. Nĩ kwaria gũkaga kũiguĩka, na arĩa wĩnao makaga gũtaũkwo. No Ngai nĩ atũteithie na atũhotanĩre. Rekei tũrĩre marakara ma Ngai. Rekei tũhunjanĩrie ũhoro ũyũ, tũmere Babuloni nĩ rĩgwatĩre. Nĩ itũũra rĩna ũkaru mũnene mũno, na nĩ itũũra rĩna vision. Ruciaro rwitũ nĩ rwĩgwatĩre, ariũ na arĩa ithe witũ, arahũkai. Saitani aingĩrĩte nginya mathukuru, akomaga kũu. Aingĩrĩte nginya ma college na ma university, ategereirie ruciaro rwa mũndũ wanja. Na ithuĩ nĩ twaiguana, nĩ twamenya ũndũ ũngĩ. Kwĩna hinya thakame-inĩ ya Jesũ, kwĩna ũhotani ũhoro-inĩ wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Kwĩna ũhotani, kwĩna hinya kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Mwathani. Kwĩna hinya, kwĩna ũtorania ũhonokio-inĩ ũrĩa tũhonokete, na korwo mũigua na mũnyite, kĩu nĩkĩo gĩkeno gitũ, kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũnyite guoko. Ngai ici cia Merodaki nĩ igũtengemanio, igwe thĩ, na ciarĩtio ũhoro wacio nĩ Isaia tene. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa kwanĩrĩra na kũrega. Ndakwĩra biacara yaku ũkĩhoya Ngai agũkũmĩre ciana angĩ, agũkũmĩre ciana angĩ.
ni ugukumira ciana ngĩ na magetha ni ukugetha no ni utigite ruciaro rwaku na nja ruingirie thiini ukira Ngai na ruciaro ruru ndirakurutira magongona naruo nigetha onaruo ri tondu no maciara makwa ri rutikanangwo ni ndamathia nigetha onaruo rutikanangwo ni Saitani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai cia mĩhianano iria ciĩharĩrĩirie atĩ inyuĩ thakame ya ciana citũ nĩ twarega kũraga rũciaro nĩ twarega. Nawe no nginya wĩrutanĩrie, no nginya ũhothe ciana ciaku kĩgongona-inĩ, tondũ twĩna mwĩhoko na kairĩtu kau gaku, twĩna mwĩhoko na kamwana kau gaku, twĩna mwĩhoko na mwanake ũcio waku na mũirĩtu ũcio waku, nĩ tondũ wa rũciũ nĩo twĩhokete, nĩo tũkwĩhokera makanitha, nĩo tũkwĩhokera bũrũri. Twakĩrekereria rũciaro rũrũ rwanangwo nĩ ndamathia rĩ, bũrũri ũgũgĩtigwo ũhana maganjo, mĩciĩ gũtigwo ĩhana maganjo, mawĩra mekũrutĩka atĩa ariũ na ithe witũ? Bwana asifiwe sana. Rekei tumburanie na tumburanĩre ũhoro wa ndũrĩrĩ ũrĩa ciĩhĩtĩirie njiarwa citũ, ũrĩa ciĩhĩtĩire rũciaro rwitũ. Twĩhokei Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ nĩ atũnyite guoko, na Ngai witũ atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Nĩ mwaigua andũ a Mwathani? Ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri ya Ngai rũciinĩ rũrũ. Ũcio nĩguo ũtugi ũrĩa Ngai aratũtuga naguo rũciinĩ rũrũ. Niĩ nĩ ndahanda, na kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndahanda nginya rũciaro rwakwa ngĩtungata ũtungata ũyũ. Onawe handa na ũhande rũciaro rwaku, gũkorwo ũgĩthikĩrĩria tu ũigue mũgambo wa Ngai, kũu nĩ kũhanda. Gũkorwo ũkĩingĩra woro-inĩ ũtekwagaga ũgakindĩria, kũu nĩ kũhanda. Gũkorwo wĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai ũkĩrorera na ũgĩthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, kũu nĩ kũhanda. Gũkorwo ũrĩ thĩinĩ wa mũrata wa Ngai TV ũkĩrorera kiugo kĩa Ngai na ũgĩthikĩrĩria mũgambo wa Ngai, nĩ kũhanda ũrahanda. Tondũ waigua mũgambo ũyũ nĩ ũgwathĩka. Bwana asifiwe sana. Atĩ umburanĩrai ũhoro harĩ ndũrĩrĩ, mũhunjanĩrie na mũhande kĩbebero, ũhunjanĩriei na mũtikaũhithe. Ugai atĩrĩ, Babuloni nĩ rĩgwatĩre, Beli nĩ njonorithie, nayo Merodaki ĩgatengemanio, mĩhianano yarĩo ya kũhoywo nĩ mĩconorithie, nacio ngai ciarĩo cia mĩhianano igatengemanio. Nĩ mwaigua ariũ na ithe witũ? Nĩ ihinda rĩa wĩ mũndũ wa nja ũrege na rũciaro rwaku.
handa ruciaro rwaku kigongona-inĩ kĩa Ngai mũthenya na ũtukũ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ egũtũteithia, na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra. Beli nĩ njonorithie, nayo Merodaki ĩgatengemanio, mĩhianano yothe ĩgatengemanio. No ĩgũtengemanio nĩ hinya wa Ngai, ĩgũtengemanio nĩ hinya wa mahoya na mathaithana, na tũthare rũciaro rwitũ kũrĩ Merodaki. Tũthare rũciaro rwitũ kũrĩ mĩhianano-inĩ o yothe, tondũ nĩ ĩhĩtĩte mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Nĩ tũkumbũrĩra ndũrĩrĩ, na nĩ tũkũhunjĩria ndũrĩrĩ ciothe, ona nĩ tũkwanĩrĩra na tũmere nĩ tũregete na rũciaro rwitũ. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa ũkũigua igue, ũrĩa ũkũnyita nyite. No tũtikwanangĩrwo rũciaro hĩndĩ ĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima, na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega. Mũthenya wa rũciũ nĩ Monday prayers. Rekei tũgatongorio nĩ Roho Mũtheru ũrĩa arenda. Kei tũgatongorio nĩ Roho wa Ngai ũrĩa arenda. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Na no tũrĩ na kĩbatithio mweri 14, Friday ya mweri 14. Ijui no gĩtangathwo, no kĩage gũtangathwo, hi no mũkinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri, no mwage gũkinyĩrĩrwo, no maũndũ mothe no mega. Kei tũhoe. Ngai wĩ Ngai. Nĩ tũkumbũrĩra thĩ ĩno na tũmĩĩre gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũhoya ithuĩ. Nĩ ngumbũrĩra thĩ ĩno na ndĩmĩĩre niĩ ndikũinamĩrĩra mĩhianano, na ndikũhoya Ngai ng'eni, ndikũhoya Ngai cia ũndũire, ngũhoya Ngai ũrĩa we. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ aya ũthurĩte na ũkamũra mũthenya wa ũmũthĩ. We wĩ Ngai. Twarana na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, wĩgocithie maũndũ-inĩ mothe. Wĩgocithie Jesũ kĩgongona kĩama. Wĩgocithie we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We wambararagio na ũkambararĩka, tuoiga wĩ Ngai. Tũtharĩre ciana citũ twacihanda kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩgetha itharwo ũgwati-inĩ na ruo-inĩ na mathĩna-inĩ, itharwo mũthiro-inĩ ũrĩa Saitani aharĩrĩirie. Ngai tũhotithie kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ na kwanĩrĩra mũno na kuga Jesũ nĩ Mwathani na gũthaithanĩrĩra rũciaro rwitũ. We wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku marĩithio matungate na ũmamenyerere. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima, na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega, na Ngai witũ aromũtoranĩria. Tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai,
na tũrĩ thĩinĩ wa Mũrata wa Ngai TV na YouTube channel yakwa. Tuonane mathaa macio mangĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bye bye. God bless you. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Mwaki ayure jamba Jesũ Mũrata ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango ũrĩ hinya. Ayure jamba Jesũ Mũrata ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesũ Mũrata ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ayure jamba Jesũ Mũrata ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesũ Mũrata ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihikie wĩna mahingũro. Ayure jamba Jesũ Mũrata ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesũ Mũrata ũtakahota
kahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Mwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani tũthaitĩre na thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. Nĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa kwenda Roho wakwa mwarĩrĩria. Ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio. Ndĩirĩ ikwendete Mũhonokia Jesũ witũ. Ndiagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro. Saitani arotwo gũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ. Twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Na merire meria narua utanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete no
Saitani mwene nduma na itho. Mathani gwathadika hoto ndikama rugendo-inĩ nĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre kĩona thĩna na magerio. Mwathani